ndimukenu ndikugioka. Wonderful. Orushi. Haya, karibu sana. Na no akimenya riu watu nimakena ni kuona muno tondu riu ri mundu aikunete nigwa. Igwa ni akenete. Riu tukwamba turaria atiriri, Muthoni Jino na makiria wini. Okay. Yes. Muthoni G ni mutumia. Yes. Wa ciana 4. Na ni muini na ni jetete Ngai ni kuhonokia. Yes. Na ni muini. Yes. Kana minister wa nyimbo cia kugoca Ngai. Nyimbo cia kugoca Ngai. Niki gatumire ciri cia kugoca Ngai. Tondu na kurerwo ndereirwo kanitha-ini. Kanitha-ini. Yes. So you maybe the your spiritual journey correct in terms of kurerwo kanitha-ini na niki gya ku inspire wambie kwandika nyimbo cia gospel. Okay. Yes. Kuria nyumite, my dad was a church member and muthuri wa kanitha. Elder. Koti PCA. Ni PCA. Na ndio taweta elder. Atiuka gondo. Atiudoge. Yes. Na kunde kudambiririe gukorwo maundu ma Ngai ni mekirirwo thiini wakwa ndi munini. Oh yes. Maundu ma guthii Sunday school. Ndaingirite youth kundu twathia ina youth group ya ita KAC na ni twagithia kanitha-ini kuhunjia na gukika maundu maingi ta kuina. Koguo no tuge wambiririe urio mwiritu munini. Oh yes. Haya, thabarine yaku ya kwambiriria wini na guko uguo in life ukite na makiria high school ni kuina. Ni kuina. Na gucoka gatongoria CU. Wow. Yes, I was the CU chair ready. Koguo ni watongoragia CU. Ni gutongoria. Maguta mari oga. Maguta mari mega mari iguru. Aya, kumuragia riu na hau thabari yaku gucoka rwithie ati. Ndakiuma cukuru. Ndagithii college niguo riu twacemanirie na murata wakwa wa Jiro. Oyo mwekaro. Wow. So hau nä twambanirie agathia tugakiina hamwe akiina nyimbo ciake tugagithii hamwe. Yes. Na gukira wate mukundu mucera. Yes. Akundu kagota. Otake. Mwacemania na Wanjiru wari mundu gwitwo Karo Wanjiru. Mwacemania nake warikia oi college. Koguo riu niho ningirwa ni wambie kumuteithia na nyimbo ciake. Tuguthii tukaina. Ugucoka riu guthii atia? He rimwe ndakinyire handu ngikora ni ndiraheo nyimbo ngaigua nyimbo thiini wakwa. Yes. He mundu wani advice the best thing waigua ina rwimbo just record it. Na hau niho ndakiambirie maundu ma wimbo wa ruru kurecord rwimbo rwa mbere. He mundu rigagwo atiriri, he andu where do you draw inspiration ya rwimbo? Tondu ena andu mugaga ati rwimbo rwakwa ndakirite uguo ngirwandika, mundu ungi akiuga ndarutire Bible-ini, mundu ungi akiuga ati ni kaundu kangorire ngiciria na ngitunga rwimbo. Nyimbo ciaku iria winite tungiuga inspiration nene omerutite ha? Mostly ikoragwo kiugo-ini kia Ngai na gukorwo mahoya-ini. Yes. Na especially igithii pray and fasting. Maundu ma nyimbo ni mahikukaga muno. Yes. Koguo ni kuga ati most of the inspiration imerutaga in the prayer, in your place of prayer. True. How niho na riu ni kuga no mwaka nayo ko ni hoya gara ni uthoma ki. No nginya. Auro ndungikondo. Ndungikondo mamothe utangika ri. Ndungikondo maka story kweterere sasa no kinyesi ana katifa rutigigiuka wonderful. Riu ni twari horo wigiru no ambia kuina. No ambia riu kuona ta urandika nyimbo na mundu ta macio. Rwimbo rwaku mbere kwandika andika 2008. Ndwitagwo humbira na mathagu maku. Riu na twari horo wa 2008 ndio niguo weka audio kana audio na video? Ndeka audio ndacoka nda video. Wow. Humbira na mathagu maku. Nikigia the inspiration una yari from the word. Yeah, yari from the word of God. Yes. Iria yuga Ngai akuhumbire na mathagu make. Wow. To ina to maru humbira na mathagu maku. Rwimbo rurugi ni utugi ukurwandika mwaka uriku? Ngwandika 9. Aya, onaitia ni mwaka umwe. Gukiuga ta dada Sara hauraini yake. Wandika 28 humbira na mathagu maku na alafu 2009 ndio ni upload nyimbo ci YouTube. Reception ya arata yari atia na makiria rutono akiambia kuina runo of course mushara na mukodo gutuga kodo kagatake arataku ni kuri aini meku ku accept in the industry.
nimekunyamukira wega na makihe support. Wow. Adota Virginia Sandara nimakoretwo makihe support. Yes, Adota Julius. Yes. Some of them nimakoretwo makindeithia Shiro Joyce. Yeah, and I appreciate them for the effort. Wow. Rukumanagia na hau nituma ruboro tugira ruboro ngiruriko. Ihiga. Haya, mbere na mathagu maku tacoka tugira ni utugi ndonatwira ni utugi rumite ku utugire ni ndakinyire he rwimbo PC twamenyerete kuina ati ni utugi wa magegania na ngithi ndatetera utugi wa magegania rwimbo ru ni ngithi na farari ni ndekonderwa njikira muno na in that amazing grace. Yes. Yes. De faraine rwimbo ru rwa njikira muno ngigwa no njende kuina rwimbo ru hana no tugi wa Ngai tondu it was so much in me. Ni ndaigua tugi wa Ngai ni muingi tatuhutirie rwimbo ru rwa ni utugi tutaranakirwo ni Kingston tondu ni turakire ne otugi ne otugi ne otugi ne otugi ne otugi ne otugi wa magegania odutete okoraya kodogotare mwihoko oyo tugi ne odugete. Wonderful. Bali romo ka 2009 ndio report ona runi ku upload YouTube waina washoka alta video at the same time. Haya rwimbo rwa gatatu ni nguina ihigaria ria kuine Rock of Ages. Yes. Inspiration yaru nayo yumire ku ihigaria kuine ni foundation ya Ngai. Yes. Good. Na rimwe ni tutigaga maundu ma Ngai tukamuriganirwo. Yes. So ni ndaiguaga ni ndirenda kwaria uhoro wa ihiga riria riarikio. Yes, ria kuine. Yes. And that is where I got the inspiration makikirwadika. Wonderful. Riu ni gucoka guthii guna anwatura in the media riu no ambia ku absorb aini ni mambia gukunyita guko mundu gwitwo Virginia Sandara Karomorio nake turiona Karo ona ndirakinya handu nirejiria kumwandikira rwimbo kamoria ruru rona maikenede ona most of the songs ingiria ri ni njenda kumukonsult gamoria ruru hana ati agakinjira. Haya tuka riu ugu thafari yaku riu ya wini yoka eigirite ni uma ni kwandika rwimbo rungi after higa ria koine ni kwandika aya ni wani tuire ni gucoka nyine rungi maundu maria maremaga we Ngai ni ahotaga. Wow. Na kwishiri rwimbo ni ruo andu ingi makumenyire na kana ni utugi utugi yes no na maundu ni rumwe ro rwimbo ruria rwathire tondu ni kuri mwena wa TikTok ni rwahuthikire muno maundu maria maremaga iyo ni ta inspiration ati maundu maria makuremaga we wita mundu wathi Ngai ni amahotaga rwimbo rwa watu orondika mwaka wa 2018 hau na nä wega mwä rå rä å menya rwimbo rå ndå kä mera wa rwimbo rå ngä thiä na mbere rä må ndå å gwä two Kariuki Ndwati nä arä må ndå andå arä mandå gamire na ngina rwimbo rå na ngä thiä shooting na to shooting må ndå å gwä two NKG korwo akä rigwo nä ekå hå ra må thingi rwimbo rå mwä rå nä wega ikare å kä menyaga atä ona rå tarä video toro thakite no hindi tutiakirire mari FM rudia kiona ni TV aya rundi tuingira riu uhoro wa maundu maria maremaga that's an inspiration ati riu maundu maria maremaga Ngai ni ahotaga in the process riu ni gucoka wandike rwimbo rungi yes uteithio witu umana ku good where does our help come from na show ici na makiria nyimbo ciaku ciothe ni ironekana they are drawn from the Bible from scriptures koguo ni kuga ati o rwimbo ni ruri na season yaru ni kuga ati we ureta maundu marituhite maundu maria maremaga Ngai ni ahotaga utugi ni mundu wina amazing grace ihiga ria koine ni the Rock of Ages ati ona kwahana ati ni maitho makwa gutiria he Ngai tondu hau ni okay hinya wa kuma tu haru tuma toimo tugi yes
nitugucoka tuine rungi yes na ru tukuruina in reggae style ya reggae style mundu gwitwo King Kingston ndio kani wakigo awe na rwimbo rwa reggae wira hype gym ndio kani uru kuhingura show ya ni rwimbo muthe na ru tukuga njira ciaku nicio ngwenda yes wow. I felt thini hatire kindu kigata uthie na mithire ya Ngai na kwenda Jesu muno na wathi na njira ciake maundu mothe ni makuhingukunya hari nyimbo icio ciothe cia YouTube yes no ni of course wita Muini ni to get riri ni hari na some of the challenges iria mundu ageragira especially in the music industry you want to take over muturire to iguru music industry as a whole round todo na nikiugire ndakwira atiriri ni hari ku accept ni hari ki tugiuga mamwe ma maundu maria aini mageragira in the music industry na maingi makaigota marahotomio nimo tondu ona twana igwa nginya aini angi makiuga na mana thie perform makaga kurihwo nyimbo cio na huthika ta skiza tune maundu ta macio what are some of the challenges tugiuga ati aini ni mageragia kana ni matungana kana mathina mai na no mathina ma o Muini mostly we Muini mweru ri ni gukoro king'ang'ana ni urenda guthakirwo rwimbo ni uthire event ori urenda kuina ri ugakorwo ndunaheo kanya kwa no message winayo rwimbo rwinaguo hakakorwo na challenge rimwe na finances ni kinyaga ikagia mundu rĩngĩ wĩna rwĩmbo ni urenda go shoot na riu and it's costly ugakorwo ni yes ni gucia ni imwe ko hindrance nene nawe ni urenda kindu quality koguo no muhaka utigirire ati ni wetha the best the best quality koguo thina mutungiuga ni uhoro wiki bia besha challenge how about turani uhoro wiki performance cia ja urusho aini mawoyaga ati idiria koko na performance issue cia ja na maundu maria makiria utondu ni kwa ina debate ati diwe woni wa kuneri gukirikana ati gospel artist matikaine irafuni diwe ni wa kuneri ni guona kanitha is the best etha muguciriria aria menaja na as much as we are doing the right thing in church ona andu aria menaja ni mekwenda kuona niki giki kego kuthigi wa kanitha so I think the best thing ni kuguciriria andu kuria Ngai ari haya tori horo yi kindu gigwitwo ti haya ni togo toro yi performance yake ria now how kiriki ndageri kuroria go frame apart from those two togari wanacemania na mundu akakwira ati nyimbo ciaku ni ciaga very much inspiration maybe ona mundu toy mundu cio when you go ni jini nyendete rwimbo rwaku andu tacio wanacemania na ni cemanĩtie na of recent ni ndĩracemanirie na Muini gwitwo Moses the worshiper Moses the worshiper Ngai uyu wonderful and the shocking thing ni aramenyete nyimbo ciakwa na ta rwimbo rwitagwo maundu ni auoete no ritu muingi akaiga ukohe rwimbo rumumagiririe kana rukamuhe hinya ni maundu correct of which ndimwe tuinaga no nduramenya ngoro iria uhutĩtie na kuja wonderful but most of the people andu makoretwo makinyumire makinjira nyimbo ciaku ni ciheaga muoyo nyimbo ciaku ni cinyumagiriria greatest inspiration yaku hindi iri uraini koragwo iri ki what is ya kirete to this my ndio inspire ndio my greatest inspiration iri kiuga ni ndita Muini nino yes mostly ni kuhutia ngoro cia andu na mundu ungikorwo ahinyirikiire muturire ahote kugia na mwihoko giving them hope you tugiuga ni one of your greatest inspiration wow na turi ho ha kindu gigwitwo inspiration of course ni ukoragwo na kindu gigwitwo tushitaga collabs hari cio nyingi ciaku ni singles ni ciaku ita mundu kiube ever thought of a collab kana ni kindu ki in the process ni kindu kiraruga andu meterere ugama andu meterere aya this time I'm changing ndirenda gukorwo na one of the collab in a worship song wow that is nice kwa huo batigiri hali ya YouTube meterere maine kagengere ale wewe bakore muthaniji riu ni tugiuka gutiria mundu gwitu muthaniji na ni turakeri horo wigi kindu gigwitu thabari no ya wigi ni hari mundu iguaga ati kana hari na mundu wonaga ta
arenda kuina no ndai na support iyo kana ina mundu agika mentorship toko twaria andore tumana wane toria atiriri andu nyingi ona atongoria nyingi na makiria nginya guku bururi-ini na ki no kiuria gia kana ni maranyita mundu guoko niguo at least ona hindiria ungigakinya andu ni kuga atiriri ni ndanyitirwo guoko ni mundu gwitwo mundu ni chi wini wako o tukura gwita mundu gwitwo Karo ndiyo kana we ni utwe karuga kana no kurwa na shamani na mundu agakwira ati ni ingi no nyende gwe mentorship ni yaku na riu na akigwa mentorship ni yaku turani atiriri undu ucio wa aini kunyitanirira the union ya aini kunyitanirira ati onda igwo ni ereka wega ndikumuhura tondu ruru ni ruo rucio uhoro ucio wonaga ati na wi mwega muno yes na o hau uraiga ni koretwo na muini na you should watch on her songs etagwo Anje yes NJ and for ANNE JAY and she's coming up well yes na nitukoretwo tugithie rugendo good na very soon ni mugukorwo mukiona nyimbo ciake na si YouTube yes na she is doing an amazing job wonderful yes other than koinari nezo kiweka ndukire murori ni gwaikara kimenyaga mwiroreri yes de bishi murugi wa irio I'm a chef by professional correct and I'm a baker too yes mundu ndukimwe agikira ugenda keki yes kana irio Na ciruga cio hiki no nyone na namba ya 0722 945 102 yes na Facebook no nyone ukunyona na ritwa Irene Gisheha yes kuru niko wikagira kiria ona other than ni wikaga outside catering no outside catering weddings parties birthday anniversaries mundu macio mothe ni wikaga ugo mundu gikienda kana mundu rakigwa ati no ende gwika ati ukiriaga keki ka kindu gigwitwo birthday na akorera hitukire aya nitukuruga riu mundu othe gikienda riu gukigwa kana ni kana kindu gigwitwo outside catering atakiriga jiru na kwaria mani ureka wira mwega mundu gwitwo Irene na no giri ni mundu gwitwo Weso boda mundu gwitwo Anthony Mamba mundu gwitwo Isaac Mogi na mundu gwitwo Mugai mundu gwitwo Jimmy mundu gwitwo Mugai Jimmy Mitheko amekusalimia sana gushina kinongo na niekena muno akiuga akire tune gatagati ka andu angi matiganite riu ndira tutirihe show itu na makiria kiumia gitu muthe no gutihira kiumia gitu in style ugitwire Kingston no akimwona ndamwona na ready Kingston no DJ tukinake guko mwerori wako ni ndiuga guko ni akaire ona kene ndimure haha turi horo wigie thabari yake na kuria kiumite maundu maria kaga ndoni ne andu mire kadio aya kana Kingston tukuruga keki hoiki Kingston na ona Kingston andu mire kadio hiki no ndocio rari muthaka muno koguo tukugira nyimbo-ini ciaku turuka gutiriha na ngatho cia mwanya mundu gwitwo Irene thank you ni gwitikira ukakwaniriria hamwe na Irene muini wi hare na ni kwambiriria rambirie thabari yake of course ndekaga challenges maundu macio watugwetera ma finance maundu macio tugweta ma kwa mentorship maundu matiganite thabari ino no muhaka ikoi na tugaga thabari no muhaka koi na miambato na mikuru koi kumwe kwega gwi kumwe kuru ugimwe kiwo kimwihoko ugimwira atia rucini ruru ingimwira akona kindu gitagwo wetereri na runo na ni ruo rukoretwo rwimbo rwakwa iwetereri andu ni manogaga tondu urona ta weterera mweri umwe no ihinda ria Ngai ngumwira ni rio riega na no akigumuriria ati maundu maria maremaga andu utiundu ngirema Ngai na koguo ni wega wikare nikio ngwiraga ni wega kwihocia kana ukahocia muhuko waku hari Kristo Jesu na ningi ni nguririkanagia ati ndukanagitikire kumena mundu ni undu wa thina muthina nduturagwo na thina ndurimeri na ningi rucio rwa mundu rukire moko-ini ma Ngai mandiki umwe wa mafuku ikaine ta Injili ni aturaga turirikanagia ciugo ici na gakwira ati muthenya wa rucio ukire moko-ini ma Ngai uguo ni wega wikara ugikaga wega kuna ati wona weka wega ni we weka tukiugete ni ho ni ho gukongikira gaturumo no dithiete kahinda gaka riu tukweherite ici mundu gwitwo Irene kana Muthoni G akorwo gitu ndwamera kuria subscribe nyimbo ciakwa kuria YouTube ndetaga ritwa Muthoni G
na nĩ mũgũkora nyĩmbo ciakwa ciothe kũu. Good. Mũsubscribe, like na mũshare. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka twanĩria hamwe na mahinda nĩ mathiangu na nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩtirihĩra hau no na thengia tũtingĩtiriha tũtarĩ na rwĩmbo mũthĩ nĩ Friday koguo over to you mũndũ gwĩtwo Kingston over to